Githomo kĩa mbere. Gũthoma marũa ma Jakubu 1 kamũhari ga 19 nginya ka 27. Ririkanagai ũhoro ũcio inyuĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ, o inyuĩ nyendete. Atĩrĩrĩ, mũndũ o ro wothe ndakahiũhage kwaria kana kũrakara, no nĩahiũhage gũthikĩrĩria. Nĩ ũndũ marakara ma mũndũ matingĩmũhotithia kũgĩa na ũthingu wa Ngai. Koguo tiganai na mĩtugo ĩrĩa mĩbuthu na mĩũru. Heagai Ngai gĩtĩĩo na mwĩtĩkagĩre ũhoro ũrĩa Ngai ahandaga ngoro-inĩ cianyu, o ũrĩa wĩna hinya wa kũmũhonokia. Tigagai kwĩhenia na ũndũ wa gũthikĩrĩria ũhoro wiki, wega no gwĩkaga ũrĩa mũiguĩte. Mũndũ ũrĩa ũthikagĩrĩria ũhoro na akaga gwĩka ũrĩa aiguĩte, ahana ta mũndũ ũrĩa wĩroraga na gĩcicio, akeyona ũrĩa ahana, no arĩkia kwehera hau gĩcicio-inĩ, akariganĩrwo nĩ ũrĩa ekũhanaga. Mũndũ ũrĩa wathĩkagĩra watho ũrĩa mwagĩrĩru, ũrĩa ũrutaga andũ ũkombo-inĩ, akaũrũmĩrĩra na akawĩka na ciĩko handũ ha kũũthikĩrĩria agacoka akariganĩrwo, nĩakarathimwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ciĩko ciake. Mũndũ ũrĩa wĩciragia atĩ nĩ wa ndini, no ndamenyagĩrĩra rũrĩmĩ rwake akĩaria, ũndini wake nĩ wa tũhũ, na nĩ kũhenia ahenagia ngoro yake. Ũndini ũrĩa Ngai Ithe witũ atuaga atĩ nĩ mũtheru na wa ma nĩ ũyũ: nĩ gũteithagia ciana cia ngoriai o hamwe na atumia a ndigwa rĩrĩa mena mathĩna, na kwĩgitĩra maũndũ ma gũkũ thĩ marĩa mathũkagia mũndũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma Thaburi 15. Na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: no ũngĩtũũra kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtheru, no ũngĩtũũra kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtheru. Nĩ mũndũ ũrĩa mĩthiĩre yake ĩtarĩ ũcuuke, ũrĩa wĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire, o ũrĩa waragia atarĩ na ũhinga ngoro-inĩ yake. Kanua gake gaticambagia, na ndekaga mũratawe ũũru. Icokia: no ũngĩtũũra kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtheru. Kana agathiĩ akĩmenagĩrĩria arĩa atũũranagia nao, maitho make matienda kuona arĩa maremeire Ngai, no nĩ atĩĩte arĩa maathĩkagĩra Mwathani. Icokia: no ũngĩtũũra kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtheru. Ndakombanagĩra mbeeca ciake nĩguo one umithio, ona ndangĩtĩkĩra kũhakwo atĩ nĩguo arute ũira wa kũhinyĩrĩria mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mahĩtia. Mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ macio egũtũũra agacĩire nginya tene na tene. Icokia: no ũngĩtũũra kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtheru. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Ngai wa maithe maitũ Jesu Kristo, o we Ithe ũrĩa wĩ riri, aromũhe Roho ũrĩa ũkamũhe ũũgĩ mũũhĩge, na amũguũrĩrie Ngai nĩguo mũmũmenye. Atherie maitho ma ngoro cianyu, nĩgetha mũmenye nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ amwĩtĩire, na mũmenye nĩ ũtonga wa riri ũrĩkũ andũ a Ngai makagaya. Haleluya, haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 8:22 nginya 26. Rĩrĩa Yesu na arutwo ake makinyire Bethisaida, andũ makĩrehere Yesu mũndũ warĩ mũtumumu, makĩmũthaitha atĩ amũhutie. Nake akĩnyita mũndũ ũcio guoko, akĩmumagaria nja ya itũũra. Thutha wa kũmũtuĩra mata maitho na kũmũigĩrĩra moko, akĩmũũria atĩrĩ,
wĩ kĩndũ ũrona. Nake mũndũ ũcio agĩtira maitho akiuga atĩrĩ, nĩ ndĩrona andũ, no ndĩrona mahana ta mĩtĩ ĩgĩthiĩ. Yesu agĩcoka akĩmũigĩrĩra moko maitho rĩngĩ, akĩmũhingũra maitho, nake mũndũ ũcio akĩhota kuona indo ciothe wega. Nake Yesu akĩmwatha ainũke, na akĩmwĩra atĩrĩ, na ndũkaingĩre itũũra-inĩ. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Gũthikĩrĩria na kũigua kiugo kĩa Ngai nĩ ũndũ mwega, no nĩ ũndũ mwega makĩria gwĩka na kũhingia ũrĩa kiugo kĩroiga. Ĩno nĩyo njĩra ya mũtũũrĩre mwega wa mũrũmĩrĩri wa Yesu Kristo, na makĩria rĩrĩa tũkũhingia kiugo kĩa Ngai nĩguo tũrikĩrie ndũgũ itũ nake, na rĩrĩa tũgũteithia aruna aitũ na njĩra ya wendo na ciĩko cia tha. Naguo ũhotani ũkuoneka twetĩkĩra gũthomithio nĩ Yesu Kristo, tondũ norĩo tũkũhota kuona na maitho ma ngoro, na tũgatũũraga kĩrĩma-inĩ gĩtheru kĩa Mwathani. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.